Thutha wa mũndũrũme ũmwe kuhithukirwo na kuuragwo nĩ njogu ituura-inĩ rĩa Naari kaunti-ini ya Meru, riu aikari a ituura rĩrĩ nimarigiriirie maabitha a aborithi gukorwo makieheria mwiri wake. Makieheria marĩ na mathuguta maingĩ, aikari aya maugite ona thengia yao gukorwo magitabania mirũrũngano rĩrĩa nyamu ici ciahithũkĩra mĩgũnda yao, gutiri uteithio monaga kuona amwe yao maikagio ngono na kuhingũrĩrwo thitango. Ni lazima muweze kutusikia kilio chetu, muone kwamba ndovu zimefungiwa upande yao, wanadamu sisi tumeachwa pande yetu. Hiyo ndio haki tunasema, hatutaki mambo mingi. Aikari aya maugite nyamu ici ihithũkĩire mĩgũnda yao na igeria rĩa gũcingatithia rĩaringa ihiga na ciahithũkĩra Naftali Karanina ũrĩa nĩ ithe wa ciana igĩrĩ na kũmũraga na oho gũtiga mwana ũmwe na nguraro njũru. Ndovu moja ilishika mzee na ikaweza kumuua. Na ndio tunataka kuambia serikali hivi. Kama ni ndovu moja ingekuwa imeuawa siku ya leo, tungepata KW ezi wote wangekuwa kwa hii area. Lakini kwa maana ni mtu wako na mtu ndiye ako na value kuliko ndovu, because human being haiwezi kulipwa na kitu chochote. Igeria rĩa maabitha a rũhonge rwa KWS rĩa kweheria mwiri ũyũ onarĩo nĩ rĩreganirwo narĩo nĩ aikari aya, kuona nĩo maremetwo nĩ gũkorwo makĩhingira nyamu ici. Nĩ makĩũrĩtie thirikari ĩingĩrĩre na gũtigĩrĩra nyamu ici nĩ ciahingĩrwo, kwaga ũguo moe watho moko-inĩ mao na kũraga nyamu ici, kuona nĩ imanyamarĩtie kwa ihinda iraya ma. Tutaanzia kukura nyama sasa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wanjiru wa Njuguna.